Thegi uno munarwego TV na tafareka gwatheruka ningetwo Mwangi wa Munu kundagiuka na ngioka mundu John Mo nikora gutwarithia na mbere na njira njega na nyidagiuka twambe tweherere ndeto iria ikoragwo ikirora maundu maria marateta bururi-ini tuke torere ndeto cia micii tondu gwira mucii niguo ugikoragwo igithondeka bururi kana itura na itura ni rikoragwo rigithondeka bururi ndagiuka tukorwo tukirunga igiri ciigie micii tutigirire micii ni yakorwo igithii na mbere na njira njega ati tutirona iguo iria ironekana nduku ici ciumanite na wendo tubatigirira wendo no wakorwo ukigacira tondu wendo ndokite korwo ugitunyarira wokite gukorwo ukirehe thayu na ukirehe uiguithania thiini wa bururi na thiini wa mucii na thiini wa studio ngiri na munyaka ukorwo ndina ataramu megie maundu maya na umuthi tukarore hanini Pastor Paul Kagunya ni arakorirwo aikiona mundu na tikona mundu ni arakorirwo agikira wuiranie na mundu na umuthi ndina Pastor Esther Waithira wa Maina na odumwe na mundu tukoretwo twinake auga ni ndagitari wa wendo no marito maria makuria ungimuikiria kindu thimo-ini ungiona etagwo Samuel Kamau kana aka Dr. Love ni magiukire umuthi ko tugitwarithia debate ino ya wendo na mbere na mbere tutira mbere gwenda makorwo makigeithania twambiririe na uria mugeni muno guku uria mwiroreri utakiriga kuona kana utari wakiona guku gwitu na nowe Pastor Esther wa Maina. Pastor, yes, mwega muno ngakena muno ni gugitana ugetikira guka. Thank you. Tarora kamera no oi ukithii mwiroreri na ukimure kuria umire na uria witagwo. Ndakugeithia muno mwiroreri ona muthikiriria ni tondu andu aria magikoragwo na challenge ya kuona no ni matuiguaga. Njitagwo Pastor Esther Waithira wa Maina, njiarĩirwo Murang'a no ngikaraga guku Nairobi na Jesu ni mwega ni ahonoketie na ni nyendete uhoro wa micii tondu niwe tukinyitie haha ithuĩ tuonekanite ni undu wa micii uguo ni gikeno giakwa gukorwo haha nigetha twariririe uhoro uyu turi hamwe na muthikiriria tugiteithania tondu gutire kimenywa mothe no mwathani wike wi mothe no ni tugeraga kugereka nigetha tukione njira. Yes, na gutire mwiko yugire gutire kimenyimo utuire gutire kegethie muthuri ungi wikara muno ucio ungi wakuwe kwana atia kwega muno rora kamera ria no kiririkanie mwirori magwitaga atia majetaga Samuel Kamau kana Dr. Love. Dr. Love ni mwandiki wa mafuku ateithagia andu uhoro wa wendo na iko ciao na no inspirational speaker nyumite Gitengera ndakiuga njuke twarie ndeto eno kuria kwa Olelenko. Yes, kuria mwana wa Kajiado ni Kajiado East. Kajiado East. Yes. Mubuge wa kuita watia etagwo Mary Tabiko Senator Mary Senator takiu Goto biko goto asa ni Tabiko ndihetetie muno no na riu korwo ni ndathurana ku mubuge ucio nenga nyongera kanyamu. Anyway, ngamucokeria gatho muno ni ndu wa gwitikira guga gwa TV na muno makiria mugeni witu muthenya wa umuthi Pastor Esther Waithira wa Maina. Riu ri Pastor de umuthi gwenda twenderie atiriri inyuĩ tatumia ri ni atia mundu akuigua kuri athuri kana no athuri ri twathie kwi Dr. Love ri ni atia mundu akuigua kuri atumia korona muturi atiriri Pastor Dr. Love de mutaramu wa maundu maya gwitira atiriri maundu maria atumia menda kuigua kuri athuri ri menda kumaigua na njira tondu athuri ndeiguire kwanja ta Murang'a atumite kuri Murang'a tumite kundu kumwe turatukire athuri a Murang'a tikote romantic dinamekira atumia waturi oguo no ni tukumenya baadaye. Anyway, sira tiri Pastor Esther ingi tatumia ri na gwenda tureme na eri by the way igwenda kurora tu uri atumia mwendaga ona athuri mendaga atia niguo ni tondu micii yakitwo ni o mari eri riu na ciana ciukaga thutha na tukiaria maundu maya nyambe njuge atiriri tukiuga mutumia endete ki kana muthuri endete ki tutirauga waga maundu macio umomore gwaku ati tondu matiri kuo maundu mamwe mokaga over time ni maguthii makihingaga no ni wega ngikimenya riri muthuri gu akoragwo akirigirira kina ringi ndukihotaga kana ndukoretwo uwi to maundu maya kwa muno kimera-ini giki gitu kana generation ino ya gatagati-ini tutirutitwo maundu macio muno ndirigure gitu millennials turakorire kindu ireta kirahana ta kirathiririkira na riu modernization ni nayo ikiingira
Oguo hau gatagati-ini generation ĩrĩa ĩratukanĩirwo mũno nĩ ĩno rĩu itũ. Oguo nĩ wega kũhĩgania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na mĩciĩ nĩ mĩega na nĩ mĩthaka na o andũ othe gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa matendete. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Mwathani akĩũmba mũndũ rĩ nĩ arĩ na psychology ĩrĩa ekĩrire o mũndũ kũrĩ ũrĩa ombĩtwo. Mũndũrũme kũrĩ ũrĩa ombĩtwo hana, mũtumia kũrĩ ũrĩa ombĩtwo hana. Na tũngĩmenya ũguo rĩ we ũyũ mũndũrũme nĩ ũkwenda kũmenya mũtumia hihi nĩkĩ tondũ kũringana na psychology mũtumia na mũndũrũme nĩ tofauti opposite. Oguo metagwo opposite sex. Nginya mwĩcirĩrie na muonere wa maũndũ ũkoragwo tiganĩte biũ. Oguo atumia nĩ makĩendete mĩciĩ na nĩ wendete athuri na nĩkĩo wonaga mũtumia uma kwao agatiga rĩtwa rĩa ithe agetanagio na rĩa mũthuri na akauga gwitũ nĩ ndahika Nyĩrĩ ngauga gwitũ nĩ Nyĩrĩ no njiarĩirwo Mũrang'a. Oguo wa mbere mũtumia ũcio nĩ akwenda mũciĩ mũno kana nĩ endete mũciĩ mũno. Ona gũtuĩka twakĩgĩa ciana nĩ tũkuagwo mũno nĩ ciana tũkaya kũhinyĩrĩria athuri na maita maingĩ hau nĩho maũndũ maingĩ manjagĩrĩria. Kenya mbere cia athuri hau nĩho harahinyĩrĩria athuri mũno. Ndĩrarĩ kamũcemanio handũ hangĩ mũthenya ũngĩ na athuri igana ona na gwĩcitwo na Dr. Ragu. Tũraigua kwanja athuri nĩ ate mũno. Mũgĩaga ciana mũgathoroka rĩu ciana rĩu nĩ maũndũ mothe. Athuri ithuĩ rĩ twaikio kando. Ngĩingĩrĩra hau njuge atĩrĩrĩ muthuri ni mundu endete kurumbuyo muno ni akiri first born wako arame na athuri ni moyo uguo ati ni first born yako uguo uga akwa hana mwana waku wa mbere uguo hindira wage mwana ungi ni na wa muthinikania no to ria kana gaku kamwe gaturia wina tuo kaigua to kamenete no riu nake mutumia ndekaga uguo akimenyaga uguo ni wega muno kumenya umuthe atiriri macio wikaga utekumenya ni marehaga thina na no ko ni matumite maundu maingi maciarike mere maigue mutumia agia mwana ari ni ngihagirwo ni maundu mukienje murari eri guo murahuraga igiri iyo murarugaga thani igiri riu ni hauka mwana ona murari anagira thani imwe mwana ni arabatara kuonga mwana ni ararira mwana ni arenda gutoro clinic mwana ni arabatara attention yo nake riu mutumia anyitaga mugeni wa kinya no ningi kuringana na uria kubatire wewe muthuri ri tondu ni uramenya bibi ni ubataire attention ya mutumia uyu ri haha ni njugaga ungienda mutumia waku muno na kugia na hotiri gia na njira ya kumuteithiriria nigetha angikorwo tariu ungigia ciana kana ugie ciana ta igiri kana tumahatha turia tugiago ri ono ni hinya muno hote kunyitanĩria maundu macio meri no ringi mutumia muthuri akwendete muno ri ni agugwethera ringi muteithia tukiuge wina muiritu wa wira maundu mamwe ni urigayanaga na muiritu no wakihota gutigia mathaa ma muthuri no ungikiaga tondu no ageri no kumanage time yaku naigua hu ninetekia naigua hu ninetekia au ndaigua ta wakira hau ndakira ndu wagikira niki tondu no nginya ndete boy child athuri manegenete muno by the way ati matuika ciana cio iria wendo wothe athuri magitu uguo me empty ati inyu atumia mwathorokire ciana mwana okari ni uguo riu maundu macenjia athuri tutigagirwo hau ti hega niho ndauga ti hega no mutumia ona ndamenyaga agithama ni ku overhaul kuingihirirwo ni responsibility mungimenya maundu ni mongerereka ri mukwambia gathabari kau hamwe nigetha mukahota gutaithania guthathaurana na nigetha mahinda makathii maigananĩirie miena yeri no ningi muthumia ndabati gute muthuri tondu wona wa mute no gugithia ndakibati no riu no ari githie na athie riu ningi kumugira ni kawira kangi na karito muno gukira riu ona kabaga kaga gukoma gocereirwo ukihura nguo kana gukira tene muno nigetha ukihure ubange mathaa maku no muonere make no ningi ungimuikia nja muno kaheho kau ka wendo athuri ingi matihotanaga nako na ndikamatoragia muno na koguo ni ingiuga atiriri tungienda turi atumia no tuhote ku balance tondu aciari itu marimaga magakua ciana magataha mai na mageka maundu mothe na mucia akaiga muthuri thamo cindiagaga gacai kana gacuru ka muthuri na akinya ni amenyaga muthuri wake ni akinya oguo ni wega mutumia gutigithukania maundu macio meri na kumenya umfataire aya mari othe na muthenya umwe ciana icio igathii ciagimara riu mutigwo murieri rita ria keri toria mwanjaniriirie riu hau niho wambagiriria kuona muthuri ndoyo ko ni athiete ni athire ona ko ndanathike na mwiriri kihakiri-ini ni athamirie meciria hariwe oguo we ukanjirire riu kuigua heho eno riu ningi oguo twaranai hamwe enda ciana na wende muthuri no gerie muno kumenya ati
muthuri kai nikiithitie akinya tu mathaa mari akinya ri na githiti mwarabatara gukora ati ni mathaa mai uguo ngimanage mathaa maku ri ni ugutigiria muthuri make na akinya ni ukuhota kumenya we mwana ri wambe wikare hau na nyambe ndungate mwena uyu ungi na ri mucio ni gukorwo na thayo Dr. Lab Yes. na igore twerwo Ndaigua. na ni nyira tugatethera thuri muno tondu ma baicho ni muhinyiririe ni muhinyiririe piu Ndi mwena ucio muthi. kajira tiriri na wa ithuiri tondu ndige kuga ati baicho riu ndi twikire ho twendaga atia yes twenda kuma kuri andu aya Ithui orto pastor na introduce wega muno to psychology itu ni tofauti. Na riu kwenda guthi straight njuge mundurume kindu kimwendaga muno. tiga he mundu anjiri ati athuri ni ciana nene Ciana nene. hari tumia ti kundu guothe Ni ciana nene no ni gukire kundu kungi mako mari anini. Kũringana ũrĩa rĩu ndikwĩraga maũndũ maya nĩ mĩrerere ũrĩa mũndũ arerwo rĩ akwa ndonete mũthuri no amũkue rĩngĩ kana kana irigithathi no magĩrĩirwo gũkorwo me irigithathi rĩa mũciĩ ũcio rĩu mũthuri ũyũ rĩ he kaũndũ endaga na atumia nĩ mahĩngĩcĩkaga nĩ kaũndũ kau mũno mũthuri nĩ endete kaũndũ getagwo space wambe ũtiganwo nawe wambe wĩikare wĩika na endaga space nĩ ũndũ wa maũndũ maigana Mary wa mbere angĩkorwo na wendo mũingĩ rĩu ndanjia na hutoo nĩ harĩa rĩu tũingĩra twanjagia kũingĩra rĩu tũkĩendana na hĩndĩ twanjia wendo ũngĩkorwo wĩ mũingĩ mũno rĩ mũthuri nĩ aiguaga nĩ atebeba ona nĩkĩo ona thigari iria cikuaga mĩcinga akĩnengera mũtumia mũcinga na akamuonia na ndagĩrĩirwo nĩ kũmũne tondũ nĩ atebeba rĩu hau nĩ aiguaga nĩ ate defense ngoja no nike jigia yani wenda kuga wendo waingĩha nĩ ũkĩũragia uko ũkauga harĩa ũrĩ direct ona ndũranidi Google Map uko ukauga harĩa ũrĩ tondũ rĩu nĩ ũthiĩte ũgetangatha wendo ni wendo ũcanganyaga mũndũ ũguo kaigua nĩ wewe ũgathiĩ biũ ona kwa mwĩroreri wa ũrĩa tũhe mwerekera mũthenya wa rĩerĩ etagwo aitaga Pastor Richard waigua mapepe-inĩ kana Jose Valencia hau agwĩtangatha kũrĩa mũndũ arĩ rĩ ti hega na rĩu kĩrĩa gĩtũmaga mũthuri ende space rĩ nĩ aigua hau ti ũrĩa hatũire nĩ endaga gũthiĩ hanini atumia matimenyaga nĩ gĩatũma athiĩ agathiĩ hanini agĩikaraga ona thikũ imwe kana igĩrĩ agacoke chonjo rĩu nĩ arahota kuga ndĩ Gĩthũrai njũkĩte na hĩndĩ ĩyo e Mũrang'a rĩu nĩ aiguaga ena autonomy na wewe mwenyewe gĩtũmi gĩa kerĩ kĩrĩa gĩendaga space nĩ hĩndĩ ena stress ma stress macio uria atumia madira na stress mesiragia niguo arume madiraga na stress na mundurume ni enda kuheo space ungiona mundurume oka nyumba kirite gwa muria watinda atia ndi sawa tigana nake mundu ucio ni enda space tondu tuikara uguo tugeciria mathina maitu uga focus nginya wone solution na nikionaga scientist iki ni arume tondu tukiraga tugeciria nginya solution ni rima meciria-inĩ macio no mutumia ungithi kumumathomoria niki maidia ni nini wendo kamenya waga it is okay muhe space yake esirie na nigekuoneka solution ni kuoneka thini wa handu hau riu ni nda atumia magi ya kumenya gwa mura enda kwirwo atiriri ni ndona ta wina kaundu karaguthumbura riu wenda gutwaria ni ukunje muririci tondu ithuĩ twĩtĩkĩtie weciria solution ni kuoneka uko gwa tumia tuheage space wona na ndire na uru ukamurora kwa na ndai na uru no ni arenda gwika ciugo ni cianyiha ithuĩ rĩa twina stress ri tutiaragia no atumia tondu mumbitwo mekwaria nenda mundu akumuhendeto arie biũ rĩu ithuĩ tutiri uguo ithuĩ turi tukire mutumia nda understandaga ona hanini koguo matwirorera mu understand muthuri ena stress to nginya akuhendeto ĩrĩa ĩtĩkĩtie ecirie na solution yoneke na rĩu he atumia menda gũteithĩrĩria by nature makona uno wako ndi mudete ena stress maybe nenda mundu kumuthikiriria ai aje ukuringa ringo jini ukonja nikigira guthumbura we mugakimo mwahitania na ucio kumwira atia ucio kumwira atiriri amenyage riria ciugo cianyiha ukona muthuri down na atiri kindu mwe mahitanitie amenye he kaundu karamukia kikigo kiria ngimwira ni atiriri ni ndona he kaundu ureciria ungenda twarie na unje na tondu meka mistake makenda kumuhe advice tondu ki atumia ni maheanaga advice nyingi muno no enda kumuhe ira twita unsolicited atakuriti ndukagerie kumuhe tondu ni kuonania nduramutrust we ndukamuhe reke edges
eruge ni ekuhia ne ni ekuihura basi riu hau niho hau muheo space koguo very important atumia ya mwatirorera mahe space ya rubi acio wendo uri ho kundu thiite na kaingi ona athiri ona hindi rai na wendo muingiri aigua tote fefari acoka we muiki muno nginya ni kihurite koguo atumia magariu haya nake niki na ntarangirire sawa ndaigua hau no ngweci atumia moka matukuria maundu mangi uramenyeriko reke twambe tuikirie Pastor Esther nagora gitwira atiriri twacokereria ri ningituma maturie waitrolisi kaundu kero muciiri makori uramenyeriko mundu mune ukora gitwira tondu muthi ni tugure njira balance no gitumire no reke twambe tuikirie murori tafarina iko gwatheruka umuthi ni muthenya wa juma tatu tukirora maundu megie micii muna makinde tutigirira ati micii ni ikara na njira iri yagirire ni yagacira tutini na bara tukoretwo tugikiigua andu anini marakorwo makiuragana ni undu wa wendo na wendo Ngai ndakikoretwo akiumba niguo tukorwo tukirutana muoyo ubite ngutuikara turi akenu tukorwo tukihana company kana tukorwo tuikarania na njira ya thayu no ti tukorwo tukiuragana ningi tumugwa mu twambe tuikirio hanini twambe tuhe birimo kana igiri tucokerie thwa kaida patari shoho